Thirikari ya kaunti ya Nyandarua riu nitacukite ikinya ria kururumura werũ tabarĩra cia maĩ iria iturĩte ikwamĩte kwa ihinda iraya na gutiga aikari magumirwo ni nyota wadi-inĩ ya Karau. Aikari a Silanga ni amwe a aria makinyirwo ni tabarĩra ici makiuga riu ũgwati uria umanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko ni ũkũnyihanyiha itũra-inĩ rĩrĩ. Tucoketie ngatho tondu maĩ ma ni maikarĩte matuko maingi muno. No riu Ngai witũ ni arikia gukinyanira. Ta ithuĩ turanyua ndemu ĩno ĩrĩ na ndoro tugekira maĩ dawa. Ni turamuria mathi kuria bunge. Ni tondu ithuĩ twina watatawa njega muno ya Abadeas. Abadeas no ihote kuhe Nyandarua maĩ hakuhi 90%. No ihote kumihe maĩ. Na tondu migunda yo ti kuguru iragurwo ni migunda ya thirikari kuu Nyandarua kuria Abadeas. No kuhote gutegwo maĩ maria makandina bara yothe nginya kugitugia maĩ ma kurima thini wa Nyandarua. MCA wa wadi-ĩno ya Karau gĩtawa Captain augite tabarĩra ĩno ya maĩ thukuru-inĩ wa muthingi wa Kianda itanyĩte kũguna mĩciĩ makĩria ma 1,000 wona wĩra wa gũtambia maĩ maya warĩkĩrĩra. Hamwe na ũguo Gĩtaũ eranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo gũtigĩrĩra aikari wodi-inĩ ĩno nĩ magunĩka na tabarĩra ingĩ cia ũkũria. Nĩtuokire haha thirikari ĩyo ĩrarĩ ho ĩtũrĩte yenjete mĩtaro menjete o maita ta 5 magĩthikagwo nĩ mbura. No rita rĩrĩ gavana arauga Kianda primary especially cukuru ciana icio cinyue maĩ tondu cirataga handu hararĩ na ndemu handu ciana cingĩragũire no ararĩ mũtondo. Tũrĩ ho mĩeri 7 mĩaka 5 nĩtũgũkorwo tũrutĩte wĩra ithuĩ tũnyũ mũgagĩtũmakĩra. Wĩra wa gũtambia maĩ matũra-inĩ no ũrathiĩ na mbere. Atongoria wathani wa matũra makĩũria aikari kũgĩa na ũrũmwe nĩguo kũgirĩrĩria ũici wa mĩberethi ya maĩ. Ũrĩa ingĩũria nĩ tũmenyerere because wa vandalism okorwo nĩ mĩberethi okorwo nĩ gate valves signposts cia bara ciothe na horo wa thitima andũ marore o harĩa mũndũ arĩ itige gũthũkio tondũ nĩ ithuĩ irateithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.